kahinda-inĩ ka mĩeri 7 mbũtũ ici cia bũrũri ikoretwo kambĩ-inĩ ĩrĩa mathomagira mwena wa Eldoret nĩguo maheo ũgĩ wa kũiga ũgitĩri bũrũri-inĩ. Na gũtabanio kwa igongona rĩrĩ nĩ kĩonereria atĩ nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma kũigana nĩguo gũtungatĩra bũrũri. Na gũtabanio kwa igongona rĩrĩ nĩ kĩonereria atĩ nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma kũigana gũtungatĩra bũrũri. Mbũtũ kuma honge itiganĩte iria nĩ cia rĩera-inĩ, thĩ nyũmũ, ona maĩ-inĩ, othe mahĩtũkĩra mbere ya mũtongoria wa bũrũri arĩ ta kĩonereria atĩ nĩ meharĩirie. Akĩaria igongona-inĩ rĩu, mũtongoria wa bũrũri nĩ atarĩirie gĩkeno gĩake na makĩria kũrĩ airĩtu arĩa mararĩ mathomo-inĩ macio nĩ tondũ wa gwĩkĩrĩra kĩo na gũtigĩrĩra nĩ marĩkia mathomo macio. The best recruit was female, and that is fantastic. I believe that this is yet another manifestation of our nation's commitment in ensuring equal opportunities to all sections of our population. President nĩ athiĩte na mbere na kũgathĩrĩria mwĩhoko ũrĩa ũrũmwe wa mabũrũri ũkoretwo naguo na mbũtũ cia bũrũri wa Kenya, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makorwo magĩkuruhanio mĩhang'o-inĩ ya kũiga thayũ mabũrũri-inĩ mangĩ. And the continuous participation of our military personnel in these missions reflects the confidence that the United Nations, and in particular the Security Council, has in our defense forces. Nĩeranĩire atĩ thirikari yake no ĩgũthiĩ na mbere na kwagĩrithia makĩria honge itiganĩte cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.